Ngai ni ari muoyo na omuthenya ni ari maundu maria ekaga ni undu wa ngoro citu nigetha cireithie tondu cio niguo wira wa Ngai. Etagwo muriithi utakomaga, ti muriithi toyo ono akome, no ni muriithi utakomaga na ni muriithi utari wa mushara. Tondu mandiko maugaga muriithi wa mushara onaga hiti akora, no muriithi mwene mburi ona hiti ngioka we ndangithi kundu tondu hathara ni yake. I don't know how to put it, but reke ngerie gukuhe kaundu kunyitana ruo ria ndiroiga. Mugeni angicera gwaku, wewe nyumba gwaku na ciana ciaku, nyumba igwate, hindi yo nirio ngimenya mugeni no, tondu we angikorwo bara, we hindi yo gitindikana na kuhonokia ciana, ugitindikana na kuhonokia nguo, ugietha document title na ibande, ugietha maratathi maku ma cukuru matikahe, mugeni angikorwo hakuhi hao tondu wa sense of ownership. Ngai uria tweteketie ti mugeni hari ithui. Ngai witu no agutigwo na ithui to the deepest point, tondu ti gucera cerire thiini witu, ni gutua atuire gituro thiini witu. Na mandiko makauga ati mwaikara thiini wakwa na nie njikare thiini wanyu. Baba ni ariceraga kuri inyue, ni arikaraga thiini wanyu. Now aria mandikaga notes muthenya wa muthi ndenda kwaria uhoro wa discouragement. Ungiandika kiongo kia uhoro wakwa muthi wandike the word discouragement. Ungeigua kiugo discouragement umenye icio ni ciugo igiri. Hena kiugo dis na ndikwenda wandike wega, ndikwenda wandike githungu kiria tuonetio ni mwarimu. Andika dis ucoke wekire dash hau mbere wongerere kiugo encouragement nigetha wona ici ni ciugo igiri. Hena dis ikaromererwo ni encouragement. Koguo kiugo kiria kiho ni courage. The main word is courage. Kiugo kiria kimeini ni courage, no gigekirwo mae ni dis. Are you getting me? Kiugo ni courage, encouragement, courageous. No hagoka kiugo mbere hau kirauga this ikadairiuti courage. Na nikwenda gukwira undu umwe, encouragement na courage ni kiugo kina namba ta 8 kana 10. Kiugo kiugo the encouragement kina almost 10 letters. Not this ni tu namba tutatu tu turamini maundu moru muno. Tutatu this dis tuokabere ya kiugo courage gikaderiva maundu moru muno miturire-ini ria tuturaga. Tunamba tutatu tu this. Ona hau ikaire tha ici ungigaruruka kahoro tekureka na iba amenye niwe urarora, ungirora kahoro uguo ugukora this nokora mundu this encouraged. Na ndukamuonie niwe urarora, ona githumo gigithi na mbere ikara ukiroraga, waikara ngokarora ni ukuona mundu discouraged. Na chronic, I'm telling you, mundu courageous ndamenyekaga atekete undu. Courage imenyekaga wa deliver we kondo no mundu maugaga na mundu ucio ni courageous. Woka waina, woka waruga, weka soma shoti kana wa confront wa hotana ni hondo maugaga na mundu ucio ni courageous. Kana kagioka hakauga shairi andu maugaga na kana kau ni very courageous. No gakirete haria ndongimenya kana ni courage. Courageous na courage na encouragement itionekaga na maitho mundu atekete undu. Not this
yonekaga nginya ogithie uguo. Discouragement yonekaga nginya okiria. Ndirikanaga mami nyodo wakwa mutindike muno ni muturire wa thina na guturera kwe ndi areaga irio ingi ni irigo kana cabaci ukona na ni ariganirwo amenyitete o ore iro haraikaire thi anyitete oguo na ni ngoka oguo hakiri ciake na itire guku anyitete na ni ngoka ngoya ngethie kuruta moko-ini ni ndiroya courageous ri nĩrĩo ekũririkana nĩ ekũrĩaga. Ciĩtagwo discouragement. Mũndũ discouraged nĩ ariganagĩrwo nĩ nguo imwe aririkanagĩre bara. Mũndũ discouraged nĩ ekĩraga mindire ĩmwe amenyagĩre stage ĩno ĩngĩ ndirĩ. Na nĩ wega atumia mũrore mũndũ wothe discouraged confirm you have all of them. Mũndũ discouraged nĩ atigaga fair nyũmba. Mũndũ discouraged acokanagĩrĩria indo ciake ciothe akaiga handũ iria arathie nacio amenyaga agikinya ndanakuwa. Discouragement nĩ daimono. Discouragement nĩ weapon ihũthĩragwo nĩ thũ kũgiria mũndũ achieve. Let me tell you something. Itharaita rĩrĩa inene mũno ngoma ngĩhũthĩra gũkũ dismantle nĩ discouragement. Ndaingĩra oini-inĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngaigua ta itakaina forever. Tuthiĩte handũ kũina laini marika maitũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ kuo tũrĩ anake twĩna Jode Alexander Isaac Kahũra twarĩ na mũndũ gwĩtwo Eli Jamila hĩndĩ ĩyo nĩthuĩ twakĩrĩ anake hĩndĩ ĩyo Wanyoike ngũ cirarĩ cukuru wa Kabura ndarĩ mũciare Sir James no ngari 4 mũraya ndoĩkaine akauma kũ rĩu nĩ ithuĩ twakiugaga Nairobi aini arĩa makĩrĩ igoro amiroge ona mamu wao matioine na baba wao by then nikahinda we nikahinda rĩu niĩ tũkĩingĩra kũndũ kwarĩ na extravaganza kũrĩa Kanjerũ na niĩ ngĩrũgama kũina karũmbo gakwa ndaumĩte na koro ũguo na ũini ũtarĩ na experience rĩu ndĩ harĩa mbere ndĩihũrĩtie ngĩikia magũrũ ũguo ani wa mũturikũro haha no aririkane ngĩikia magũrũ ũguo ngĩigua kwaugĩrĩrio horo ng'ima ngĩmenya nĩ ndakenererwo ma no ngatuĩka hiti ngĩongerera mandacho ngĩrũga kumbe ti niĩ nĩ njoroge mĩrigo othe waingĩra ti niĩ nĩ njoroge mĩrigo othe waingĩra hĩndĩ ĩyo nĩrĩo arĩ hiti hĩndĩ ĩyo nĩrĩugaga nimĩte meri ya mĩhang'o niĩ andũ mamuonire ngĩigua ngĩciria nĩ niĩ njĩkĩte ũguo mangĩona nĩ njoroge ngĩhwĩra hau ũguo kũhwa ngĩhũcoka ngĩkuhĩrĩria DJ ngĩmũraruta kaseti yakwa ndiakĩririe hau na ngĩigua ndamena gũkaina. I got so much discouraged. Noguo nĩguo ngomekaga ngoma angĩenda gũkũnina kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcata indo igĩrĩ your confidence and your hope. Once your confidence and your hope is shattered uhoro waku nĩ wathira. Ndathire kũhunjia cukuru na ndioĩ gĩthũngũ ngĩcirabu ndiririkane atĩ ndaugire na gũtira andũ mewana ta arutwo a secondary marĩ ũrimũ ndakwĩra magũcirabu airĩtu ta 600 mathekereire makomage ũguo nĩ gũcirabu tu kĩhunjio gĩkĩũra ngĩrigwo ngũthomete ha ngwendaga kuga atĩa ngĩoya Bible yakwa ngiuma ngĩthiĩ na mĩtheko ĩyo nĩ mĩtheko funny maingĩrwo nĩ ngoma manĩ discourage gũcirabu tu kaĩ gũcirabu arĩ kĩ gĩthũngũ na gĩthwaĩri rĩ gĩthũngũ na gĩthwaĩri mũndũ atakĩmenyaga nĩ gũthoma. That's language. Language is the practice. Anything to do with language is practice. Gitahi President Uhuru ndaregete kuga kipeo. Imagine kipeo. Temaene kiheo. And the president economist. Todo language na thomeire ruraya. Uhoro wa ruga ni mazoezi. Estaragia Kijerumani juu amefanya nini? Mazoezi.
kana kamoge koyo kangitwaro gyo ukabine gekwaria gyo ukabitone kyo karagia no nie ndiamenyire airetu amarathekerera niki ne this majikageria this nigetha give up togethi kuhunjia hando na moiretu nare na maguta maingi muno ma crusade ejukua iguru saitani agiaturaithirebu mutungateri akiharuka nathi nguege tigo iguru akiharuruka na kuu kienda guothe riu kwi moko-ini ma Ngai tondu nguo ni ciehera riu eriri-ini wa Ngai nguo yatigwo iguru uguo nao anake na hindi yo njukua tutiohaga itambaya njukua yaria mathirevu riu mwana na ndorere ici tuhunjagiria anake me kuria broti amwe makomete rungu uguo riu ndakwira reke guthekwo crusade-ini reke arebi makene muhunjia agikua ngoro twahatura nguo yake twamucokia ndari undu ekire no ngari-ini athire na no woman a message of the day. This is how devil works. But I came to show you all these dynamics. I came to show you how to tackle it. Ngai niarathimaga mundu ngomaga itereria mai oguo kwendaga gwika na gukuania nduri undu hana. Listen to me. No hingure thoko oigire nyanya cihe nĩ riũa ciothe na muthenya wa mbere hage mundu ungikuria wi mwega hau igite nju ndukana hinge wira. Can I tell you something? Ngui ri nie nĩ ndĩthĩna na ngui na nĩ njĩraga andũ nĩ ndĩ ũhoti wa kũingata ngoma ingĩ ciothe no ngui nĩ ndaremirwo ngoma ingĩ ciothe no ngui nie ngui ĩngĩ ndora ũguo yũkĩte rekei ndĩmwĩre ngoragwo ndiũĩ nĩkĩ nĩ ndĩ thĩna ũcio ndathire kwa mũthuri ũmwe karoko rũcinĩ kũgũthagũtha ngĩti ndĩarĩ hinge ũrĩa mũndũ atindĩkaga kĩgui gĩkiuma kĩigana ũũ no ona gĩtakambĩte ndakinyĩte ngari yakwa kũgũrũ ngakinya boneti ngahaica rufu igũrũ twaragia ndĩ rufu igũrũ nĩ ndĩ thĩna na nyamũ icio nake kĩmwana gĩtagwo nene kĩnguaga haha nĩ mũĩ kĩmwana gĩkorino one of my sons tũgathiĩ handũ ngui ĩgoka nĩ ici ciĩtagwo German Shepherd niĩ ngakorwo hau ndirĩ haicĩte ngari ndĩ hanene mũno akarũgama ngui ĩgoka akamĩka ũguo na ndamĩũĩ akamĩta tũmarĩtwa kamera sasa ikamuthiruka maita matatu magathirukani ikahorera kamenyita haha ngamuria mundu kawarĩ muici are you a criminal akajira shamze acha ti ugo guthiaga mzee ngui yendaga o gugucata your confidence wetikira tu kuguoyoha ngui nĩ yakunina aje gutiri ngui ĩngĩkuruma ũrũngi ũguo noga ngui ya borithi ina order. Stand, don't allow it to shatter your confidence. Ona yekaga ona mama mahedio ni marena na nayo sasa de nyoba iguru ginya de how God yetereke ta magu ya bio and God started giving me this message for you. Amwe anyu matengeretio ni kindu temabo kindu kingihorerio tu gitundu kingigwika no ya succeed gukuragira hope na gikuragire confidence mano washoka kwanyu kaibaga. As I'm talking to you here nikore andu marauga nie ndashoka ndathi January nie ndigushoka Nairobi no keyumireria na tumuire tumwathoma na tuona ku nyambura wa Kabaiko ona nyambura wa Kabaiko kire na duka nene muno hau kambi nigucoka na muci ona wambui twathoma na wambui wa Njauri ithe ndatumaga nguo hau kambi na ahikite o hau yone thabari ndaigereire nĩ ciana kwa ahikite o hau arutagira wĩra o hau ndari hathara reke ngwĩre ũngĩkehera handũ mwaka ũmwe uge nĩ ũgũcoka ho ũtongere ho kana ũgacire ho ũriganĩrwo. You got a total disconnection. Dynamics cia ho ndũngĩmenya tarĩu niĩ nĩ njũĩ andũ mekaimbaga maexerete mũno ningĩcoka kaimbaga hatirĩ ũndũ ũngĩtiga mathiko tondũ ngĩka understand dynamics cio guo wambui wa Kabaiko ekaga
wanyo njorwe kaga nigetho survive ko nginya inywe mwiroraya mutina mukigana murainuka guko muoka ni mukuona guko guikaraga wa jeuri huu ni mji wa wajaja miaka yo muumire guko ni mwateire mbao hanene muno hao jaja wa guko koguo kindiria ina kuu mutongere na kuu na mutika discourage on system. Anything you hear with your ears na nekedo negative ikorogwa imworoto wa gushata your confidence koko guoyo hia no maundu maingi maria maguoyo hanagia matikoragwo ho in reality. They are not there in reality. Tutirwaga bara ya muri na thakame turwaga bara na maroho. He mundu etagwo Muhammad Ali, if I'm not wrong, pastor sa arwaga good ni gwetagwo the professional boxer etagwo Muhammad Ali. Etigo etagwo watene mundu cio gutire bara ahotagwo no gutuikaga bara yake darwaga na good arwaga na kanua emerigine ogwo makirugarugora wona magithiruruka nae akaje intimidation kamura we ni ngita ko ari ni ri inioro ri urira ingira na thiini niguo muco waku kona inioro rere ndirarĩtindĩka neno ogwo rĩrĩ nona ndeo iyo ndiramĩambũra kuma haha wathi wodi ni agathiũrũrũka akakũra nĩ ũiguaga nyamũ ciĩtagwo internal bleeding ndiragwĩkĩra ma bleeding ma internal maginyo yo kamaka ndari rakũgũtha akũra kengwĩre ma agakorwo kwendeirie fear nginya ũrathi gũikia ngundi ũkamenya mũndũ no arĩ njũraga o ta ũrĩa augire agakodis courage no mogiti kila pio como face utanyorosha yeye utanyorosha yako makio ai kota gete kana ta kimwana kiho ndikiendete muno no nikigenagia hanini gitagwo Gitahi etengeragira America na ne sprinter atorete intimidated to ni boruti tondu makinya kiwanja boruti ageka acoka geka maundu maya oyo warora akamenya hai atirira ni ndemuthi tukiriga iria andu matwahuraga na iundu tu na ndari undu angika hey ihenya ria muico boruti onekite maundu mau mothe Gitahi took courage si alimwacha ginya agekoma thĩ na kiuga nĩ umĩra kĩwanja ndagacoka rĩngĩ tamenya amwanyi mũregete gwĩka kĩrĩa mũngĩka nĩ gũthitũrwo nĩ mũndũ wĩ handũ wĩna ngoma arakũhahũra tu agĩkaga bituko such that your confidence is totally shattered. Rĩu rĩgĩka atĩa na nĩguo kũrĩ ti kaba ũgĩtonye tu ithe ndiamũheire ũhoro wa gathungura haha mũthenya ũngĩ thungura kagera handũ chemist-inĩ akoria andũ acio a chemist mwena kibiriti andũ a chemist makamũra we tutire kibiriti haha agathie muthenya ũyũ ũngĩ mũrĩega mwena kibiriti aca tutiendagia kibiriti muthenya wa gatatũ ũyũ mwena kibiriti kiro we ndakwĩra ũũ next time you try us ukoretwo haha gĩtũrĩ kibiriti maita maingĩ mũno tokora tutiendagia kibiriti muthenya ũngĩ ũgũka haha ngakũhũrĩra mĩcumarĩ mũtwe na nyondo akĩinũka muthenya ũngĩ agĩũka mwena mĩcumarĩ aca tutienda mĩcumarĩ haha mwena nyundo aca tutiendagia nyundo icio thĩinĩ wa hardware basi mwena kibiriti tondu rĩrĩ icio mũraugĩte mũrahũra nacio rĩ onacio mũti rĩu no ko wendeirio guoya na indo citakoragwo kuo haziko popote. Oh my God. Can we go to the book of John chapter number 16 verse number 33? John 16 verse number 33. Verse number 33. Now can you your neighbor? Can you this?
kimurorera tu nigio gukwira u ni muthiru kimuikarire tu na kimuhorerere uguo na kwaga kirigiriro na guikara ta nyamu ta bunda ni bunda ikoragwo ya muci ucio no ti ta yaku gutire kiugo kia bunda no hari ari koma na ni yako ya guikara ta nyamu iyo gutire kiugo ni kuri kiugo kia mburi kia ngoko kia mbuku kia ngui kia ng'ombe no bunda ni yako no ndire kiugo na ndire irio special ni ukuona duka irio cia ngui duka irio cia ng'ombe duka ya shube wa mburi hakuna duka ya chakula ya punda atire na hakuna dawa ya kutibu punda no yako zoetekera wikira ta nyamu iyo rino ndo wakorwo ni hinya nike yarahire uthi uguo na gikira tare ya Deborahs kwa hana kurikira ndire horu aya vudo ngikimegeithia ngai akumio no ni minyamaro ya mihanirio gu tiga gukinyio habuda please na kora ihogu na guikara ugu ehana ginya teke worship tiga guitekera gukinya discouragement yuko twetare kurikia ndamwera maundu macio nigetha thiini wakwa mugie na thayu guku thi muri onaga thina na no kiumiriei nie ni ndoretie maundu ma guku thi kejokere itachokera ringi no thome wega na ni ndakena muno andu hau ni hangenia muno ati ndamwera maundu macio nigetha thiini wakwa mugie na thayu kohe mundu na Biblia ya Githungu the same verse ginya hau akinyite no nyende to hoe lift thiini wa Biblia ya Githungu what is it saying muhe Mike I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Take heart. Take. Another version says, be encouraged. Another version says, be of good cheer. No, when a Bible be of good cheer. Be of good cheer. Can you read for us? Can you read, please? These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulations, but be of good cheer. Be of good cheer. 1 minute. Be of good cheer. Be encouraged. Oh yes. Mwirana gikuyu gia na hinya. Kiumiririe. Mwire kiumiririe. Kiumiririe. Rĩu mwire wihande. Wihande. Hey. Theno ni amenya maro. Oi! Ndamwira maundu mau tondu gukuthi. Hai! Gukuthi ni kwa discouragement. Guku ni kwa setback. Guku ni kwa guthirikio ne maundu na andu. Guku ni gwa kuonio ruo kinya ni aria bana hoka muno. Guku thi ni gwa kurumwo ni mundu tari wa rika riaku. Guku thi ni gwa kurihwo wega na oru. Ugeka mundu wega muingi. Agakuriha na oru muingi. Ni gwa ku blackmailwo. Agakuriha na oru muingi. Nikyo mwathani rauga atiriri. Ndamura maundu macio tondu guku thi. Ndiramwirira wega muno guku thi. They are not people to kiss you. Kuna watu kukubusu huku. The situations in this world will not kiss you. No. Ndamwirira wega pio. Akurawe kiana ke perpetual juvenile. Kenanire kimundu kemenyerete guthaithwo mature up. Gimara. Tondu thino ndigukuinainia. Ati oguo ati abuju thino thino ndigukwira kira mamu kira baba oguo ati kamamu ka baba thino ndi uyu oguo thino ni stress kuma rucini
Ndakorire telefoni wa matatu handu arugamite na ni anjui aika arugamite ngari kando agaikarira ihiga mutungatiri ndathia kugura poko anyona kinjira mundu wa Ngai ukigura kanene tukirumanire tondu ti kwega ngimurio igite ngari hau ikarethe hau o irio kinjira reke ngwire ni moko ndoya iguru tondu ngari ino inyititwo maita mau rucini ndare yo ngiri thaa ithano ndare yo igiri thaa ici muthigari rathi haria aria ngiri na matano ndarigwo ni wira wake ndikuruta mana gaigathe ngari agaikarira ihi ni kurigwo atiri niki ndireka what am I doing na hau ni hongo matindikaga mundu ona hato ngiaria ma aingianyu meka higaini yaani ugete ni oguo nini ndikwenda ndenda gukua ndikue let me tell you something tiwa wa mbere he munabii wetagwo Elijah watungatite Ngai na zeal ahunjitie Ngai kuma nini aturite kinya githaka ehithite miaka 3 na nuthu ni undu wa Ngai aheagwo irio ni nyoni na no inuke gwake akaruge anyuage mai marui atara sama soda kana thufu kana kindu kingi kana ona iria atuirio ni mai miaka 3 na nuthu ekitu guothe ni undu wa Ngai agacoka akaumira muka wa muthamaki ugutwa Ahabu akauga Ngai arothura Ngai cito irothura na ndio muthomithio horo wa Jezebeli umite ku Jezebeli umite kwa Ngai cia mihianano akahikio ni Ahabu augire Ngai cia gwitu cia kwa baba irothura angikorwo Elijah mutwe wake ni ukuraro nyitaine na ciande Elijah riri igwire ugu akiura muno discouraged akinya handu muteini wa mwethia agikoma munogu muno atengerete kilomita nyingi agikoma hau kira Ngai thikiriria ndondo iria githaka ujirete no arugamia mbura miaka 3 na nuthu ndauma hau ndathi kumutumia nga wao ndauma hau wajira thikire maine ngorage anabi ndio ni mutumia wa Ahabu erenda kunjuraga maundu mau ni ndakinya moi na ni ndakoma haha we ujoe gukira haha ngiukira ndikore mji mtakatifu paradiso amen haha kiri andu makuite already amen yanire tene atumia ungigiciara ciana ucoka wona kaba gukua umarore oguo ni wa irimwe ciana ithano na neregire kuhika ni njeri inya uyo ni wa itherero ona kamwenderere gutwikania tu uyo ni mburu ni muici wa Ngoi ni muriu wacira ni arethwo ni borithi mwangie theinie mungai enja na bodi aha icio rire Ngai ni oguo kenjoke ndoka baba tiwa wa mbere gukinya hau Elijah koma mwethia-ini etoro pio oguo na Ngai ni mwega in such a situation ni he mundu toro thurio yagicunga pio kinyitwo ni toro bio etoro pio odora wa makiri Elijah ni riria guthaguthirwo ni muraika oguo Elijah ahikuria maitho ona muraika akimenya bas nimefika ni nginyire araika makoma matu-ini koguo nie na thina ni tuoranwo no korora haha ri uria mundu arakiona higo kuti matu-ini ndio tiri-ini thi na matu-ini jigua njira ni cia dhahabu no uyu no muti uria amwethia muraika nake akireherehe kibuyu na mai na mugate ona tangireherwo nari iria ona ti juice arie mugate ni mai iguru no ri kugeria maundu-ini mangi maritu muno ta imagine mai mau ni matharau ma kirathi kia iguru muno na muraika ramutindikira mai akamura mundu tiga haho komete ndakurehera mai mana mugate okire oikare thi urie no nyue to ni uguthianga muthenya wa muthu njukire kura mundu urenda gukua haha okira urie no nyue ni uguthiathia I'm saying ni uguthiathia ni ukuruta biashara ni ukuhura biashara ni ukuhika no hikanie you make it Elijah akigeretio maundu-ini maingi muno nginya karwe kuhwa karwe ga Keruth kaburuku kau karirio ni ndagitari wa rigia gakihoire arorete oguo haha kiri turwe tuhu bio nginya ona wakora ti wira watigire ti wira waregire no munene wanyu amwitire karoko kamwe kimura msori ndingihota kumuriha ringi haria ndakinyania na bururi na thirikari inyuĩ inukai na Ngai wanyu aramuonagira gya kuria kawira gakihingo kamukuru ni kahingo so ogwika atia kanga undu ngukwira ikara ritarĩ rirahora ndukananoge kuhuhiriria
akondo kwite we muoyo ni ngoda woe guoko gwaku iguru mundu we muoyo takwite bas you are all winners. Mundu tange win no mundu mukuo only mutu arie kufa no akorwo we muoyo ndamwira maundu maya nigetha riri muoyo mereriei tondu gukuthi tothomerwo gukuthi ni gwaki ni kwa menyamaro gukuthi ni gwa kwendo umuthi rucio menwo gukuthi ni gwa kumenwo umuthi rucio wendo gukuthi ni gwa kunora umuthi rucio hinje ni gwa gusimatu kwa umuthi rucio korwo wicagi ni gwa kwa we muthaka ukorwo kuguthe na nenya ndamuno kuririkania wa dada tondu tamariganagirwo kaijo ndake mudirikania wa dada oguo ati age is catching up with you kuyuria guku guthakara oguo kiarie oguo kuyuria Pauline oguo nginya woneka geta wina indo kanua ohano andu kindu wikirite ni kwagira ni riri na withi oguo ukiraga omu owe no yo gacoko hane omu tari muhure ni mundu tikurirwo tikuhorwo ti ndwari ti ona tikurwara uno no ma smile wega oguo kana andu athaka kondo gacima irogo kondo acio ni oguo hano oguo tondu kanua watu ogutheka gatiramenya gathinaku movement ndamwira maundu macio nduhathome ringi baba ndamwira maundu macio nigetha thiini wakwa ri mugie na thayu guku thi murionaga thina kurio guku ni kwa mathina guku no guku ni kwa gukura kuhurika kurwara mara wi wodi mara ni wauma mara wi muhutu mara wi na mbia mara nduri mara wi na ritwa mara ritiri ho no keomereriei be of good cheer nie ne ndoretie maundu ma guku thi nigo ngikoro uratukio ucio toretie you must understand kirio arafatara nigetha umutukie no courage arakwira atiri guku thi kwina thina but principle ya gutoria ni kurega gutuika discouraged we atoririe na kutuika courageous. He won because he was courageous. Jesus was courageous. Ai onago kai koragwo Jesu ni kumunyita mamunyitire ni kwenda hey gutiri mundu gahotire kuhutia mwathani ugwa guthe hasha ona muthenya ucio mamunyitire mugondo angethi mane amoria muretha makiuga Jesu anacareje ugire nenie othe makigwa othe mari thi na ageterera mokire konda na batara wa gukua hindu methi no kura magiokira hayuko huko agiamarikaga power pokea mathithi agathie mokarega kamera touch makagwa akathie no riu magoire no muretha ni Jesu wa Nazarethi ni nie othe thi kirugamo hau mokire agicoka agituka intercessor wao erage ithe mohere aya batiure mareka. That is courage. You cannot win if you are coward. You cannot win if you are coward. Arume aria mwego kutone ngoda Ngai andeithie kurera kiruka kia arume yani wanaume arume to arume tu nguo arume yani ati ucio kunyito haha wanaho ni muthigari na wikirwo pengo ucio tu ndo gutumuhurira nyina matini thimu kiriraga anu amatini itondo wina pengo nyitite uguo na pengo haro amatini kamenya ni ndio nike majuragia riu tuikorokete uguo ndoretio kamukunji kai pengo ari ndu riu kigeithagia kinya ndu halo njera yo kimathia kimihurite ime
cio ndo agutuma hore thimo kiriraga ndanyitwo ni ako bro na maranjira ni ngunyuite na ni bishop ndinyuaga onake ni ucoro tunyuira kundu kuma pata koringaringwo ni icio thigari wonewe gari tiendaga ũrimũ. Be of good cheer. Unalia nini? Rosini rumwe ndahorirwo thimu ni mundu wari na ngoma utuku akenjira sisi na officer police and you have to appear to Gigiri police station asubuhi saa 2 to answer criminal charges. Kiuria ni ngimuria atia kinjira ya getagwo ugu ndoke Gigiri thaa 2 kwina kesi yako ya crime. Okay, sawa, tukutane hapo basi. Rosini ru ndaingirire borithi iyo na ngari 6 na mawakili mana. Kafuro miriti gathirwa ndaigire followers ona matia menyaga ni maroka matonganaga hau makageithani hau obini makora he uyu mkubwa nini naendelea okay I'm cancel for the accused cancel darara cancel chi thigari kanjurie tiriri niki thigari rarigo niki guku kamera muranjirire njuke ndina crime guku makanjuria u kamera nigitagwo Gitahi hai urahurirwo thaa cigana thaa 2 na iracokerwo thaa 4 hai magithi namba 4 kwa CID kwa mundu mwitete aca OCS kwa mundu mawakili ndio marathiururuka kuna mtu mulita gutire hakiaga haya OCS akiuga pigeni hiyo namba hiyo ilipiga yuko nayo ya horo niyo yoirwo ko karagita na Ibaca kwa mahwa yani no mundu wakirite tuma mundu tumuguru kitu ani nira thayo nani discourage people will discourage you every day every minute but nilingia hapo kimwana tika gutwekaga mundu thino ugugicemani na mundu ciro na kwira uria kwendete tu uguo na kwira nginya ni agoka kwanyu ngari thikũ ici tika gutishwo ni mundu guka kwanyu arume aria twina thaa ici ni oru kwihiti guka kwanyu ti issue ndoi airitu ni mamenyekaga hau ni ho maigagira mundu murigo ni no menyirwo ni aciari akwa tarau ukitwara mundu na timuhunjia na timuini na TDO na TCO na TMCA na tikanjoro na oke kwanyu coka thimu kamuruta kuna nyukwa mutatoa wapi acha reke twarie maroga mahau ciro uka brother uka riwe ukimutwara kwanyu ri no ni aciari na uge uria kwendete na nirakuhikia ri mungimuruta ku uyu momo inywe ni moyo inywe ginya na wa kanitha uguo niguo guthiaga ginya gathi kwanyu na konania kwanyu nawe kwao ndaga gutwara kwa biu ekora nyina ni akuire maikaraga na showe ngana sister yari ya showe ora wahikite gwa tata weri nyina akua ri ithe kuria hikanirie ri wa itherero wa kou ri tata wari wao murata wa ithe ri niwe maikaraga nake kiundu tangibathomu mundu uyu ciro ndeke ngwire egugutungata ehoneririe na atigie na arokere acoke ahore we kungithio guo ri be of a good cheer tondu nduri undu ungiungika ni urahenirio biu ni kimundu na kiro maragithikinya na ngari nago kana gatwarithia gakari gaku coko kigwa ni aga ngari igiragwo ni CID muhaka wa gukira Busia ni kwira nyitirwo yoro wete ndugu tondu ni miona kanitha-ini ni muno nogu ha tuikaira ha hatiagite ando wash ha hatiagite makonimen wako hapa fatania yo nithanie tu haha coke agwite tuthoma kanitha omwe mukiuma uguo God bless you my sister na otogo bishop auga God bless you uguo bishop kuga uhoro wa andu kunyitanira na kwendana na gushare maundu ni nguonaga ukona ngirigana no nguo ni urejeka kadutaga wira kwa thimiti guko dutaga guko okay ya simba cement ni kugorogwo mora ithitu ukona ngirigana no nguingirie mukoneirwo njeno na
makona thuti guku makona maskat suit na machain kuma haha aikarite gukona giki ni gitonga giki no kindeithio ndu reke ngo okirialize mere ne mathi ndakwira atiriri na onjigue Judas tiko komboro akomborirwo nigethe ndie mwathani tiko importwo tiagirirwo China ari hau aruto-ini a mwathani nati ndaga na mwathani Judas was not imported. Judas ndagirirwo ruraya ari kuruti mwathani na kahonokio na mwathani akamurumirira. He was not imported. Tia gwiciria ati ngoma ikugirwa na nja hapa tu. Ya korathi ngai roko honokia ciru then no gwathi uria gwathiri. Please be of good. Cio ti ndo gutuma wihithe na wihingire nyumba kaya hey discouragement. Heo hiki hida ndarutaga MC ndarutire MC wa mundu wa ikarire kanitha-ini to riu turi akingira na thuti ore na kimaikaraga ngari ikirumanira ikoe muhiki handu nigetha ciuke muhiki ndonekire mucii hakukutwa nyumbani kugeria gutuiria gatuika aronekire kindu inyanya-ini muriu muno handu mena boy ingi ndaya na ndokire uhiki mwanake atindira hau na thuti no finally ngai nake muhire mutumia ucio ndakire MC. I'm telling you thino ni ya kuhenio gukonwo na kindu kingi kiuru muno natiga kuhenio na gukonwo ta cieregerero itahingaga nduri warerwo kindu ni mundu kaga toro yani nginya mukiari na mundu uguo kona mundu ni aume gutire kindu gitihagia mundu ta kiregerero kiu kiatuika hatiu mundu ta ucio kana gitina hinga. No, get you of good cheer. Let me tell you. Like if you are of good cheer, do not kill you new. I can't go about my good. Hey. Ekire pateni arathi ruraya. Akigira andu ao na bathi gicagi. Na pate ngigi koroko church kwao nene muno ya gukura. Oi. Ruraya ne ruo ruokire. TV ne. Arua na ile TV ne. Asira. Gutire kindu kiu. Eomererie be of good cheer. Ene gutire utuko munene ndi mumakie to tuko akoroka embassy kuoya visa utuko cio mundu onaga toro tondu uraroka visa no koragwo kira ngai madaro ndaneyo tu by Wednesday gakorera ini ngithi UK ngithi kure ndenda guthi ugacoka gakora mundu yuirwo ni ngoma gakora kura no we cannot allow you to go to UK for now na mihuri kwa wagaria kumuria okay no get out of there nitarita ria mbere andoriri ogwa kenjira o tukiaragira jo are you a pastor are you ordained here kenjira bring your finger ngigirira kiara ndacira nyamu neyo ima ngigirira kiara kenjira we cannot allow you to enter United Kingdom guy demoria why akeja move take your papers move from there riu thina ni ukiuma hau onaga ndothe ta mamenya uroraga oguo waingira matatu-ini ukona andu ta moe ni ndambire ngithi ngithura ingikoma weru-ini kire wakinye kine discouragement. This Turu wae odeti ni mundu agakwenda kayetu ginya oigwe gatogeraga iguru guo ni ona tita wethi ni ta kinyoni wacoka akora mauma mahe thino eyo ire. But if you are of good cheer nduragwa hau agwithio ni urakinyukio gathi kundu kungi gathi view sasa wama kuwa gathi goma kosa okay yani let me tell you something adore all the cheerful na matakuaga ngoro ari roho wao ni roho juu
Dr. Pastor Sir James. Oh my, that's me. A man who does not give up. If you expect him down now, and he will always have a way out. Come on, be of good cheer. Demoreka odo. Geresho kakana thutha oguo. Ekaringa muti head oguo. Igaita mikoyo yothe ciana ikare yayo igakua. Yo nego kwekua ga hora muti na mutwe igakua. No speed na force ira yukaga nayo wakabura. Erikaga mukoyo mutu ogatoka. Na cio ngoyo ciothe ikagwa thi igatigira ciana irio. Ndahoya Ngai amutumagire ngiri. Okuria riumaga. Ekaringa mukoyo ogatigwo kiria we. Ngai nĩ arĩ maũndũ maingĩ. Be of good cheer. You'll be hurt. You'll be broken. Ciĩrĩgĩrĩro na iroto gĩũkĩra ũgakora tiguo. Ndaririe na mũthuri ũmwe ũtukũ harĩa Kasarani tũkĩaria akĩnjĩra maũndũ agĩcoka akĩgũra ngari yakwa o ũtukũ ũcio na akĩnjĩra nĩ ngũkuonia biacara. Ngai ndainũka ngĩra wa ngeci ithuĩ nĩ twarũga rĩu ithuĩ nĩ twaumĩra. Ndahũrire thimũ ũtukũ ngari yake yũke ĩkĩrehwo nĩ gatereba twarĩ nako getagwo ng'ang'a nĩgetha nyonorie indo ciakwa ngari-inĩ tondũ nĩ ndendia ciĩkĩrwo ngari yake. Na mũndũ ũcio ndamũra ngari aragũra milioni 3 njĩra no. Niĩ ndibagainaga. I don't bargain. Niĩ I'm not a student, okay? I buy things. Gemla tushamaria tugurane rucio. No, it's now and here. Gemoria ngari no ameona etino jiro ya haja. Iyo tumemalizana. 2.8 tosha na tutira thogorana. Ha. Keruta seki. Kendeka seki thatu. Seki ya milioni ndiandikagwo aria makĩ uhoro wa bia. Nginya kona maguku thi. Kendeka itio. Kenegera agita waiter. We are doing an agreement. Kiro matire karata thire viti emwe. Thutha wa viti agikofia ma details. Maurmage we will do later. Na best issue I please ureke goteithie kuhura biacara. Ithu turi arumene bia twetha and I will show you. Count yourself rich from now. Datiria gari yake mucie. Ajerire bring the key. The car is mine now. Ni ukomenya ore ukoinuka. Uduria wa makirie netha ithatu cia rucini. Ngiona thimu ya mundu ure hello. Pastor. Ndokira ndakora ngari yaku gwakwa i. Doria my wife ni yao ajira ni ndirokire nayo i. Na ndahurira my friends kuhoro wayo manjira ndirama na ile yakwa ndiragure yo. Na ni ndigũkũhitha ni ndire handu ndiana muoroto wa kũgũra ngari. Na niona mbia icio ndire. Ona se kicio ngeikia account yo ndĩkinya 100 ndagũthaitha ta mũndũrũme ũkatu njokerie seki ciakwa woe ngari yaku na ũndekere. Twacemania nake harĩa niĩ ndamũrora ngona tarĩ thanamu ya mũndũrũme ũguo. Mũndũ agira nginya ndareka nje kuja no mine I make money. Niĩ nĩ mbia thondeka and I'll teach you how to make. I don't bargain. Nĩndaiguire ndĩ so much discouraged tondũ ũtukũ mũgima iroto iria ndararĩte nacio. Oi ndakĩũĩ rĩu niĩ na thĩna nĩ wate aderethi ciakwa kumbe hatirĩ. Yani mũndũ ũrakũra nginya ndarabagain aca akanjĩra that money ũke nacio irĩ ũguo ngũbundithia ũrĩa arũme methaga mbia. Ũngĩekire atĩa? Just be of good cheer. Don't be discouraged. My message to you today, irekanĩro ciothe wĩrĩirwo, expectations, aspirations, iria ciothe iferete, itigatuke nĩ cikũdetermine rũciũ rwaku. Wĩribaribe, airĩtu arĩa mehana nĩ magĩte ciana na ti ahiku, ũcio ti ũndũ wa gũkuoha rĩu ũkũnyite. You must cheer up wĩribaribe na usonge mbere. Can I tell you something before I wind up? Mathĩna marĩa mothe monagwo nĩ andũ nĩ monetwo nĩ Paulo thĩinĩ wa Atũmwo 27
Nĩngwenda tũhutie hau hanini tu nĩgetha ndĩkie. Atũmwo 27 tondũ rĩrĩ, can I tell you something? Akanitha ndĩmwĩre kaũndũ kega tu. Jesu Kristo thĩinĩ wa Luka chapter number 17, na no nyende mũndũ ũngĩ athomere tiga pastor kana akorwo nĩ kũhota gũtiga kara hau kana kĩndũ tengere. Chapter number 17 verse number 1. Ndĩrenda kwarĩria ciari, ndĩrenda kwarĩria ciarwo, ndĩrenda kwarĩria thũkũmi ya Nairobi, ndĩrenda kwarĩria hũri ya biacara, ndĩrenda kwarĩria mũndũ. Biblia yuga atĩrĩ na nĩ Jesu augire maũndũ marĩa mahĩngithanagia. Tathomera, thoma. Nake Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ. Nake Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ. Gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka. Takinyia hau, nyitĩrĩra. Tathikĩrĩria haha kanitha. Gũtirĩ hingo. Did you hear? Pastor tacokera rĩngĩ tondũ titamana. Nake Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ. Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ. Gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka. Maũndũ marĩa mahĩngithanagia. Na mũnyite wega haha. Teo tu ndũrakarĩte nĩ ũndũ wa issues. Maũndũ mau gũtirĩ hingo matagoka. Ona mathira mau no magoka rĩngĩ. Nyita kiugo gũtirĩ hingo. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Atĩ maũndũ mau gũtirĩ hingo matagoka. That means we will be coming again and again and again and again. Tũgũtũra ũguo. Marĩa mahĩngithanagio ũkaigua na ngoro yakwa nĩ horwo nĩ hinya. Na hau ndakinya. Ta imagine ugacoka muthenya ũngĩ ũkagĩa hinya ũgaciangarũrũka. Muthenya ũyũ ũngĩ maya gũtirĩ hingo matagoka marĩa mahĩngithanagia. Your friends will talk ill about you. Your family will challenge you. Your friends will leave you. Oh yes. Your money will leave you. Yes. Your health will leave you. Maũndũ marĩa mahĩngithanagia. Miriam, gũtirĩ hingo. Koguo rĩrĩa wona maũndũ kana waigua ngoro yaku ritũhĩra, ũririkanage kiugo kĩu na nĩ Mwathani waugire. No mũndũ ũrĩa ũngĩtũma moke. No mũndũ ũngĩtũma moke. Kaĩ arĩ na haro ĩ. Ũcio akĩrĩ na haro. Wega wake no aharũkio. Wega wake no aharũkio ihinda rĩa gĩthĩi. Ona tigana atĩ. Tetũregere haha igũrũ. Maũndũ marĩa mahĩngithanagia. Maũndũ marĩa mahĩngithanagia. Gũtirĩ hingo matagoka. Yani no ũkĩhe ũgĩkĩra nguo pastor kĩharĩria gũthiĩ. No kũmwe twakũthire kũu mbere kũrenda gũthiĩ na gũkĩohora. Ũgĩkinya ũgakorwo na ndũrenda kuonwo. Tia kũrakara mũno. Maũndũ marĩa mahĩngithanagia. Gũtirĩ hingo matagoka. Ona mũkĩinũka mũkorwo mũĩ ũguo. Maũndũ marĩa mahĩngithanagia. Gũtirĩ na nĩ Mwathani uga gũtirĩ hingo matagoka. Koguo discouragement. Horera wĩharĩirie wega ũgethamba ũrenda kuma ũgakora mwana nĩ ateire cabi cia ngari. Rũcinĩ rũu. Mũgacietha mathaa mana appointment ĩgatĩra. Kũrĩa gwetereirwo. Na nĩ mwana waku tu. Uma na deal business. Mũthenya ũcio nĩguo yega cabi. Agaikia mũtũngi wa maĩ. Mũthenya ũcio. Hĩndĩ ũraraire hũrĩte nguo bathi ĩrĩa ũraroka gũthiĩ nayo na ũrathi tene rĩrĩa rĩagwo nĩ mbĩa. Ũgĩthiĩ gwakaharũkia nguo ũgakora guoko harĩa ũtonyagĩria tiho. Watonyera haha. Nĩ maũndũ marĩa mahĩngithana. Rĩrĩa ũrathi kũhũraga kuo bathi atĩ narua nĩrĩo kahĩaga. Woyaga bathi ĩkambata nako. Gacuhĩte hau. Teo ũtinda ũkĩnegena. Mwathani naugire maũndũ marĩa mahĩngithanagia. Gũtirĩ hingo matagoka. No rĩrĩ gĩagai na hinya kĩyũmĩrĩriei. Kĩyũmĩrĩriei. Kahata ngĩgĩa mũndũ ũmwe kwĩyũmĩrĩria. Ũndũ ũyũ wathira ndwambĩrĩria ũngĩ. Hey! Pastor nĩ ũndũ wa mahinda nĩ tũthiĩ 27. Acts chapter 27. Atũmwo 27. Mũhari wa mbere. Aca. Ndũkambia wa mbere mbĩrĩria wa 20. Wa 20. Mũhari wa 20. Na rĩrĩa twaninire matukũ maingĩ tũtekwarĩrwo nĩ riũa kana njata. Ona botigane na hau nĩ tũgũka hoĩ. Tacoka mũhari wa 14. Mũhari wa 14. No rĩrĩ matanathiĩ mũno makĩgũthwo nĩ kĩhuhũkanio kĩnene. Pastor Sir James nĩ ngwenda ũnyite kiugo kĩu. Matanathiĩ mũno. Kiugo gĩkĩ ũtanathiĩ mũno. Nekuga no hĩndĩ wambĩrĩria. Oi. Rũhuho rũtiũkaga ũthiĩte mũno. I don't know whether I'm teaching somebody. Ũtanathiĩ. Ta ndora hanini andũ akwaya. Mũtanathiĩ mũno. No rĩo tu
ruhuho rukaga tondu ngoma nio wathie muno you'll be established. Orire wahana ta wa peak. Aya wathie muno you'll be established. Na kindu establish ni uguthinika gutharia Go destroy. gitano mari mafundi maria makaga matietagira thimiti ume o hindi o yatukanio ni rekorogaga tondu yoma yatuka concrete matanathie kwi ngoma ikoragwo irorete utanathie muno ni hindi urambiriirie kaundu kwi monitoring demons ciugaga rora mwiritu ucio atanathie muno rora moini ucio atanaina muno rora muhunji ucio atanathie muno rora mutumi ucio rahikire atanagacira kihiko-ini githoge atanathie muno mundu mwana uge ni nguthie muno before you are established. Boma pastor No riri matanathie muno makiguthwo ni kihuhukanio kinene na ti kahuhukanio kanini kana kumireria mundu kihuhukanio kiria kiguthaga mundu atanathie muno ti kanini na ndimwire kaundu haha andu othe haha mena kioneki gya gwatuika anything or anybody thiini wa bururi uyu no turo-ini uyu ndugecirie ndugutungana na ihuhukanio ihuhukanio nginya ingi cia gikuo kia mwiri ugakwirwo nginya ni andu aria mwihoko waku kihuhukanio kiria gikoraga mundu kimukoraga atanatuika established nigetha kikwagithie kiria ngwirire gitagwo confidence waga confidence or lose grip yakoro guthiaga. Do you hear me? Matanathie muno kihuhukanio gigiuka kenene thie na mbere guthomera kia ruhuho rwitagwo eurakulo. Ate ruhuho rwitagwo eurakulo. Ta imagine ruhuho rwina ritwa Eurakulo. ndimwira kaundu gutire kihuhukanio destructive gya guku thi ngoma atari aheritwa kwi Katrina kuri hurricane kuri tsunami no ruhuho ruria rwakora aya rwitagwo eurakulo. Haha no korwo twina andu me thiini wa eurakulo nikirona aikarite oguo ni kulo ethiini wa eurakulo na ndakwira ndugatuika established utambite kuhiurio ni huho ikubiririkagi na kotare wakuo ni ruhuho we nduire ruhuho rukua mundu nie ndikahindana na mutugo moru muno tondu gwitu gutiari mite nyandarwa tene especially Kaimbaga gutiari muti ono mune hindira handirwo ni ndandu manjire kuhanda ni kwari kundu koru muno waraho urathire gwikwega nie ndonaga ruhuho ruru rutagwo ngoma ciaka ruru rubiririkaga uguo ithe rumenya ngatengera muno ngaingira thiini ngabiririkio ngaigua wega rugacoka rugathie kwi hindi rwagiukire rurito rwatharirie nginya nyumba cia andu rukuaga rufu teno rukanyita rufu rukang'aura mwena uria rwakuire miti na ni no rimo wakwa no hi ngaingira ruhuho-ini rou ngitengera ngaingira andu itu ndindi gukuhitha to ndahiurire uguo ngigua ndaga matarania ngaingira ruthigingi-ini ruthigingi rukenyita ngingo na ruo huho ni rurathiururuka ngithio guku nyama na aciari atene ni oru mami kunjuhura hau anjuhurira na mukwa wa ng'ombe koguo rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa kĩhuhũkanio I have experienced it once ni experience ruhuho Florida tuthiĩte ũguo na bara redio igatangatha wega wa mabũrũri mau nĩ advanced igatangatha atĩ andũ arĩa maragera barana mũrũgame kwĩna rũhuho rũnene mũno andũ a kĩrori makĩrega kũrũgama ndonire rori mita ta 100 rĩera-inĩ rori na rori cia Amerika nĩ ndaihu ũguo cia magũrũ thate kĩndũ rĩera-inĩ koguo nĩ tũraria ũhoro wa kĩhuhũkanio no ko tũraimagine tũraria ndeto cia kĩ nĩ kĩhuhũkanio mũndũ witũ kĩhuhũkanio ndakwĩrwo ngĩkona mũciĩ wakua mũtumia ciana inini kana mũthuri ciana inini ũkamenya nĩ kĩhuhũkanio gĩa ciana icio ũngĩkona mũciĩ watonya divorce hĩndĩ andũ mararera ũkamenya nĩ ciana njerekere thĩinĩ wa family ĩyo kwĩna king
kwena prince, kwena princess, kwena muthamaki nyumba iyo. Na ngoma nioe aciaria ya makorwo muoyo eri ciana ici ni igakinya destiny. So the best thing ni kweherio mwe. Either na njira ya gukua nigetha mwana uyu age kindu, kana njira ya ndigano nigetha mage ithe kana mage nyina. Malus kiria maga gutire gikuo kia young family godly. Show the koi mugwe wore amuru. It's a narrow, it's a dart of the enemy. Now let me tell you something. Kiria mundu agiriro gwikaga all the time mwe haha is to stand firm. Atumia mukehoyagira, athuri mukehoyagira. Tiawe tena uhoro ni ahujia. Be praying for yourself. Okamenyaga ni unyitete how do I say? Kikari kira gekururagia iringi kana kirori gekururagia githe toko ngotu kohagirwo turera. Turera niwe kore kuite ido tikiongo. Agomwera ate nyui. Let me put it to you. Turera re githe mutu onaka kongo kana kagucagia giturera. Githe gatiga itikanya mukanini. Gatire kindu gakua gatiga ndereba. Tiko gakua gakindu. No niko kagucagia. Turera ine ne kuo ndeto ire. Kogwa mundu akienda murigo ndugakinya arengaga kongo. I don't know whether you got me. Kiongo gia turera gitikua kindu. Gikuago ndereba. Kwanja kinya murango ine ni handike. Gari no ndigakue unauthorized passenger. Ekuwe ndereba tu to hatire kindu kingi. No murigo wothe we turera ine. Kogwa mundu akienda murigo ndugathi arengaga kongo akeheria. Riria wona muciari akua ni murigo uria we turera ine ici cietagwo twana twake uria ndo ndugakinye. Kyo kongo karengo. So you must understand. Ihuhukanio ici ciukaga. Na ciukathi wa family na itukorete na tucionete. Na ciana tugeria. Na rege tukahotwo bara-ini. But I'm here to tell you something today. Gotiro dono mogo tu discouraged. Hakuna kitu tatuvunja moyo. Tuwira kana tutare. Tuena bia kana tutare. Tohonie kana tohotie. Yes. We are sojourning on. Muthenya uigano no wega waguo. Na ro ngoigano ni uru waguo. No murigo no ugukinya. Sema amen sawa sawa. Amen. Roho horwetagwa wawirita area. Eyura kuro. Kiumeta githama-ini kiu. Roho rou rungioka guku kanitha eno. Rwambiririe na atumia ruingire athuri-ini. Ruthingithagia kanitha ugatigara ndwana. Roho rorotonya nyumba family. Mucio hanaga waguruki. He kundu twathire kesha hindi imwe. Kesha twa ndugu tatano uguo ari andu mathia kesha hwaini ati tuhoye turikie tha thita ya mahoya. Na muthuri waku ari muhonoku no mwanake waku umwe ni wa bangi. Agata atatu na ni ahuraga ithe. Na ari muru. Tuhurukite hau ri akihoya toci. Akira ithe baba tahe toci. Ithe akimura toci akwa ndigire ndigo cako neana. Toci akwa ndire neanaga. Ma aumire nja agioka na muti. Akira ithe ndakora baba ndakora muthe teko guogo uguaga. No ngwa tureke ngo giki aya makihoyaga haha. Reke ngwire. Ria ndonire ruhuho rwa kuro. Kaira yange mauge amen. Nie ne ndaringiriire ha muthuri wetagwo thangu. Ruhuho ruoka rutitigaga thayo hindi ingi. Na gikuyu kiugaga gutire ruhuho ruhurutanaga rukaga karagara rukuoya. Ngai aromuhonokia kuri huho. Ruhuho rungioka andu mathia premature matuganagira uhoro. They start running iria yetagwo ni arimu agithungu helter skelter. Ugo ni kuga na mutina menya kana mwathie naku. Na muhuranagire thimu rita. No ndina message yaku. Tomera pastor nigetha thindikiriirie. Muhari wa 15. Nayo merikabu yanyitwo ni ruhuho ruu. Na ruhuho ruri rira rwanyitire merikabu. Ikiremwo ni guthie na mbere kuria yarorete. Ikiremwo ni guthie na mbere muraya kuria yarorete. Listen to me. Ruhuho rugaruraga kindu na munjigue wega. Aikoro he mundu ya utarathi na direction iria we wendete na kuria wendaga guthie na wira uria wendaga kuruta na uria wagerio kagwa. He ruhuho rutindikaga we to another direction. Kadaro kunine. Tugigetiga kugeria kumitwara na kou. Tugitiga kugeria kumitwara
tugitwarwo o uguo ni ruhuho tugitwarwo ni ruhuho riu ni ruhuho ruramatwara to ni garorio rarorio kundu kungi na ni matiga kung'ang'ana nayo ruhuho ni rwamiroria kundu kungi tugicoka tugitwarwo na ihenya rugicoka rukiongerera speed turoretio gathama-ini kanini getagwo kaunda ugitwarwo na speed ya kuria utakubangita guthii Masa magitwarwo uroretio kundu kungi no uratwarwo bishofu buruguto makirutwo githama-ini magitwarwo gathama-ini na marutwo githama-ini that's an island matwarwo gathama ka island huho ici irutaga andu from the root of their destiny ikamatindika tu destiny tungi tunini na ikamatwara na mituki minene eno speed yako gwatio yako haisha aterere no tuke practical hatika na mundu angihuruka igera muthuri gutopeti gutone food ya haisha haria macamanirio maturathi ici ri mumuhe ndagika 10 cigana kwa haisha haha ekwamba gwetha ngathi ethe macuma mahiga coke njie gutamba akinyitagirira no kuma haria agwe haha ri anginina ithaa riu kogwa neguo angihaisha hanareka 15 no kogwa angigwa na mathaa angigwa na thikũ ici angigwa na wiki ĩno angigwa na kĩ second ngoma nĩoĩ thibindi ya gũkũnina nĩ nene gũkĩra ĩrĩa wekĩrĩtwo kĩhaica nĩkĩo rũhuho rũrũ rwanyita meri ĩno rũramĩtwara na mĩtũkĩ na thibindi nene rũmĩroretie gathama-inĩ discouragement ugasave miaka ena ugakomba ukambia biashara ikagwa na mweri no save ite miaka 5 ihuhokanio tutire na time pastor tengera kayo makire ni horo uyu ni undeire asha be of good cheer man tukigiritania nako tukigiritania na gathama kau kou nikuo twahotire kuhaica kamacua iguru ria marikabu riu hau no twahaicire kamacua kare iguru ria marikabu o Paulo uraria o tukionaga hinya muno ona thina munene muno thina munene na andu marikia gukahaica magikira marikabu hinya marenda erituhe na kumithiururukiria mikanda ya kumiohania magicoka makioha marikabu miena-ini nigetha ona yaringwo ni kigundi kaumane to nikuo mari thiini merio yahuritwo ni mahuhukanio yaringagwo na ndio kana mwera meri igana meri standard ya merigo na andu igana kanitha uyu maita mana tare kenyumba ke igana ugithiagira iria-ini like 4 tabroti ino yothe na kinyamu kiu kiraringwo ni mai gigatindikwo handu gikaremwo ni guthikio tondu thi ino ni ya menyamaro no aria me thiini Paulo eho ne moha meri tigathukane ndamuthaitha andu aitu mundu na kameri gake ni ohe don't give up oh yes go give up oh yes dio gathairire na mikanda tina mbere pastor thutha wa uguo tondu wa uria metigirite gutwariririo magaikio handu he muthanga hetagwo surutisi magikunja indo iria marikabu yatwaragwo nicio magiciga magicoka gutwariririo oro uguo ni ruhuho na twaya kuhinyiririo muno na twaya kuhinyiririo muno ni kihuhukanio muthenya uyu ungi uguo no kuratuka na gugakia ngai come on uguo no kuratuka na gugakia whichever the situation mani ate marari horo wa muthenya uyu ungi ndathana atiriri o situation ine ria uri gukie na gutuke nigetha warie ndeto cia muthenya uyu ungi riu gukie na gutuke in the middle of the tribulations muthenya uyu ungi magiiteka gutemerigo iria-ini naguo muthenya wa itatu thikono irathie magiikia indo iria cia marikabu iria-ini na moko mao ene magiteitwo iria ciothe ciarĩ na thĩna na rĩrĩa twaninire matuko maingi tutekwarirwo ni riũa kana njata nakio kihuũkanio kinene ma tabotige hanini pastor matuko maingi matari riũa kana njata what does that mean the days of darkness na ndanauga thikũ igĩrĩ matuko maingi ni njũĩ Ngai akihe message ĩno
ni kuri andu hahame in total darkness. Maona ndoya kanitha niki haya mutire mwarigania na mundu agakugutha ndai na uru hakiri ciake kire guku na nikawira araruta handu ukona nginya ikoguo murigaini u akire handu arona kioneki ati uria ariona tufao tutuoka uria ari iriga ukona ikoguo ndoi kula andu mariagwo ni uhoro akario ni kiundu nduru wana andu meho nginya mufira ukihurwo twaranaga naguo uguo nginya akomage uguo nginya ukiingira ukaingirira haha arirwo ni uhoro ucio wa mutwara he maundu mere matumire ngatiga guthie Kasarani kuhurwo ni GSU ndahurirwo guoko na muti na ndaguthirwo iteke na muthuri wari thutha wako tuikaire the haha nake haha aratwarana naguo uguo nginya ekage uguo ugithi kuingira riu ndigwire ndaguthwo pa ngimura muthu akijira pole aritwo ni uhoro na kuria ngimariagwo matwaranage na uhoro na kanua ukimuya uhoro ekage uguo tara kurikiria ona kene arari uguo renda kuga ta imagine uritwo ni thina ukahana gataguo nginya we haha nduramenya tondu we you are in total darkness ukahunjwo gukarikio korio kwerwo atia ukagwo kuma kwega na ni ahunjia muno no nduri kindu kiingirire data yaku ni jihoru ni minyamaro ati makinina thiku nyingi matarirwo ni riwa kana njata uguo ni kuga they are in total darkness ndahoya ngai ura wagire kugia utheri kugie kurogia maisha-ini manyu thenya wa umuthi may you see the light in the name of Jesus data cianyu iro shine thini wa ritwa ria Jesu murwarirwo ni riwa ria wega thini wa ritwa ria Jesu amen. Dina mbere guthoma pastor dina na mahinda na riria twaninire matuko maingi tutekwarirwo ni riwa kana njatari nakio kihuokanio kinene ma gigitura gituhinyiriirie ri kirigiriro kiria giothe twari nakio giati hihi ni tukahonoka gigithira good igwai atiriri muoroto wa kihuhokanio na munjigwe wega muno muoroto wa maria uragerera gwaku nyumba na muthuri na mutumia muoroto ti maurona na maitho sio hiyo muoroto wa riwa na njata kwaga guka ti kindu kingi riu ngoma ni achieve endaga o haria kirigiriro giaku kirithira that is the day you are done the day kirigiriro na ni mandiko turathoma haria if you remain in one situation for long you give up gayora muruta situation ini cio ati kirigiriro gigithira kiria twari nakio gya kuhonoka twaya gukahonoka gigithira kirigiro rari na kiotu ni ukagia ngari ru urarora kibande ndurona mundu ingirite gwake bedroom akarora ID ugu kibande tu kikamuririkania ni wari kibande tu kikamura we na ngari we na mucie ni muorano we na broti kibande tu urarora tare handikagwo date of birth we na kuhika. Don't allow your ID to preach to you. Asha. Turadhira hado kuradhima broti. I mean nyumba ya Archbishop. Archbishop itumaina. Tuena tu gateli. Turadhi nyumba ine yake. Bishop Washira General. Ara Archbishop. Angekorwa Archbishop. Ngai nende arakwe nyumba na meakeo. Ona ni ndikurwo ni hinya. I really loved that. Ona ni ndie hingo ndirwo ni hinya. Kouna kugatia. You are a man of good cheer. I koroka ino arathima mundu wa miaka 8 na muchie. Ona we no agakurathima. Who told you? Who told you kurathima na girwa age iriko? Kwa kai gutakire age arathima na girwo. Asa Gayora waugire Sara ogithia na miaka 8 na makeria ari omuoyo ta ututokero ni andu tani hitokirwo ni ihinda marakuraga ngoro niki haujapitwa na wakati Kaya Elizabeth ogithirie naki Elizabeth was 86 years akiogithia mwana futures iria she discourage modo yes iria she discourage science yes iria she contrary na oge yes mutumia oyo no ngithirie kiria ngomekaga
wendaga no guguikaria ihinda inene nduma-ini gutari rira gutari njata nigetha kinya hau Paulo marauga riu tathoma ringi hau tathoma hau akirigiriro muthuri na riria twaninire matuko maingi tutekwarirwo ni riua kana njatari no akinyia thate bote utahikite ri nakio kihukanio kinene magigitura gituhinyiririe ri muhuko na twathomire na turi wira na turi aciari ri githina giki gatura gikuhinyirira turi wira ri kirigiriro kiria giothe twari nakio giate hihi twahota gukahonoka giate hihi ndahota gukagia kindu giakwa ri gigithira akorwo ri umwe wacio ririkana Ngai wa Hana ririkana Ngai wa Sara ririkana Ngai wa Elizabeth yes watumire marera-ini mataneti mari akuru koja etagwa antenato kia kororoka na kana ni gaikaire wega ni prenatal kana antenato ciothe na postnatal ciothe ona korwo ni ki ona korwo ni post election violence no mani atiriri no era-ini ya maternity o post kiria ri korokana ni nato ya nduri manete coco uyu era-ini gwa thibitari era-ini kwa ndagitari ona iretu mamuona mathame giti hatutakana huyo mushoshi ana tu enjoy wacha waseme no mani ate wira-ini ya nato kana ne prenatal kana ne antenatal kana ne postnatal mani ate era-ini oh yes oh hallelujah kirigirira kirathira niki toni uikarite ho muno don't be discouraged come on preach somebody hujeria moto do hujeria moto hallelujah atiriri githe mutirari ogukwa mbui wa Otieno agiko hiki wari karianyu no wewe murari gukwa mbui wa Otieno agiko hiki ni wari karianyu kekera mugia ahikagio na muthuri mukuru ahikagio no ti mwanake we ni kekera kugia kai Ngai wa mbui akuite tuhorere tu nduhorero ngikiingira haha na neti ona korwo mugongo ndurerunga we ndugathane tu nduingire tu akwa hai hiru ne ciarega ndukio hiki na rapa nduike na rapa tondu cio igakuigana uramakio niki we nduke ona korwo gukiinwo muhikia urakoraga muhikia-ine ndungihota kurugari nducugia haha hau coco nducugia hau ndoine oguo akiro hiki waku hara heragwo may you the kiss the bride ako ndukota go kiss ri nduhake mata nducone oguo that's so now to muthenya ucio Ngai ni aukinyia uratekirigiriro niki wanyo itekirigiriro baraka gathindeke uratekirigiriro niki hallelujah hallelujah ndakohera thoro gutekirigiriro wakua no akorwo we muoyo there is hope ona riu uhiki tocio niguo wagĩrĩirwo kũinwo guo uhiki tocio niguo wagĩrĩirwo kũinwo guo tondũ uhiki tocio akĩonetwo ku but fact remains utakuĩte come on nini kwenda mũndũ andeithie oh yes hujeria mũndũ ũcio mũrigani mũrĩ utakuĩte kwena kĩrĩgĩrĩro atirĩrĩ ndutige gũkua ngoro maitũ muthuri athuri arĩa me gũkũ arume tondu boy child ndarĩ mwene rĩ nona mwakua ngoro mũtire ndo kũmũhe pore rĩ ndũreke he arume pore ũmũthĩ ndũreke nyũmĩrĩrie mũndũ rũme utakuĩte reke njarĩrie arume nĩũĩ gũtirĩ mwana wa kahĩĩ ũtarĩ watwarithia ngari mwana wa kahĩĩ mambagia gũtwarithia ngari metwana atĩ gatwarithagia nginya nyondo ya nyina ĩkanua eka nyondo mũndũrũme wothe gũtirĩ ũtarĩ ngari cikoragwo thĩinĩ wao wakabura ndũreraga ihĩ kĩhĩ kĩkĩona kanyamũ gothe kangĩgaragara nginya soda kũgũragĩra juice gĩgatwarithia ngari icio ithiaga kũmwaneneha mwagi mararĩ ngari icio mwatwaraga mwonaga icio muonaga mwĩ ciana rĩ icio mwerĩgagĩrĩra mwĩtwarana mũkarurumia rĩ ithiaga kũmwaneneha ndacietia kũrĩa cithiaga
ngari cia arũme nĩ ciũke ciĩrĩgĩrĩro cia arũme itigakue, ciĩrĩgĩrĩro cia athuri arĩa me haha na arũme itigathire. Tucikagia iria-inĩ nĩ kĩhuhũkanio. No rĩu rĩ, kĩhuhũkanio gĩa gũkora wakinya mwanake wajia kũhenio nĩ atumia, wajia kũhũthĩrwo ũru, wajia kũrĩrwo to gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũkinyaga mĩaka ĩtarĩ ndena atarĩ mũhũthĩra ũru handũ. Ndagĩtarĩ mũrata wakwa aranjĩrire reke ngwĩre Bichobu, akĩnjĩtaga ndagĩtarĩ nindikĩrĩ wa medicine, kaja ngwĩre ndagĩtarĩ niĩ mbia ciakwa iria igĩte na andũ aya mangĩcemania manjokerie macire madecide kũne mũthenya ũcio ingĩgũra Mark X new model njerũcua mangĩcira tumane na mũthenya oro ũcio no njakĩre ciana ciakwa. Madamu thaitha tũcokeriei ing'otore citũ twĩke tũndũ. Hallelujah. Na maũndũ mau mageragĩrĩrwo nĩ arũme, o mũndũ ũrũme akĩgeria mũnya, o akĩgeria gũkena, o akĩgeria ũgacĩru, akora 2 nĩ ciathiĩ, 4 nĩ ciathire, 5 nĩ ciarĩo. Atumia Ngai nĩamũrathimĩte mũno ma Ngai. Ũngĩona andũ hao marũngi ũguo kana magĩthiĩ iria manarĩa ma Ngai. Ona tuguo manorereire ũũ. Ndakwĩra ma harambĩ ĩrĩa ĩkĩtwo handũ hau. Handũ anarĩa ona ngĩti kũrĩa kĩndũ kĩnene nĩ ngũkũ, chipo. Gũtirĩ mũtumia ũtarĩ warĩa indo cia ona ũrĩkũ wambĩrĩirie na thoguo. You started with your father. Kondo rĩte cia yangi nĩ ũrĩte cia thoguo. No mũndũ ũrũme Ngai ora mũiguĩra tha ona harĩa ahurũkĩte. Ko nĩ athire. Kama uga no tugatoria. It's okay. Shall make it. Ndataka mũndũ ũrũme wothe wĩ haha. Ngai arokũhe kĩrĩa wendaga. Na kĩroto gĩaku kĩa mũndũ ũrũme. Nyũmba iria wonaga cioneki-inĩ. Ngari iria wonaga kĩoneki-inĩ. Arũme aya me haha. Atikagĩa no ũmwe gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ. Atonete indo icio. In Jesus name. Akohe mũndũ ũrũme ũrakuĩte ngoro. Be of good cheer. Andũ kamake iria irĩtwo. He kiugo nderirwo nĩ mami hĩndĩ ĩmwe. Na mami nĩ mũhunjia wakwa. He told me one thing one day. Ajerira mũriũ. Tiako makana iria ithirĩire na kũu. Na kiugo gĩkĩ no nyende wanyo ikena wakabura mũkinyite mũno na ini arĩa mehatwo nĩ mũinaga. Nĩ kiugo kĩa bata mũno. Mainjirie tiga kũmakio iria irĩtwo. Icio nĩ cio hĩ. Na cio hĩ ititonyaga ũgima-inĩ. Icio citagwo cio hĩ. No nginya ithirĩre o hĩ-inĩ. Ndenda gwĩtĩkia mũndũ wĩ haha mũhũthĩre ũru. Irarĩ cio hĩ. Kuma rĩu ajai kũgĩa cianyu. Don't be discouraged. Hamo ndorigani na mũndũ mehandũ. Korigani na mũndũ mwarĩrie nĩ inyuĩ maciaraga nĩ inyuĩ mũhikagio nĩo. No inyuĩ mũmaiyaga. Mere, don't be discouraged. Mwere, don't be discouraged. Oh yes. Pastor Sir James ndena kũrekeria hau ũngĩikũrũka mĩhari ĩrĩ tu. Reke ndĩmĩthome. Mũhari wa 21. Nao andũ makorwo maikarĩte hĩndĩ ndaya matekũrĩa irio. Na makorwo maikarĩte hĩndĩ ndaya matekũrĩa irio. Get me here. Atĩ nginya kũrĩa to kĩrĩgĩrĩro gĩthiru. Nginya irio gũtirĩ. Hĩndĩ ĩyo Paulo akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao. Paulo akĩrũgama kũu gatagatĩ kao rĩu toguo ndũgamĩte haha. Akĩmera atĩrĩ. Na ndĩrenda kũrũgama prophetic arĩ haha gatagatĩ-inĩ kanyu. Akĩmera atĩrĩ. Athuri aya. Nĩ kaba mũngĩanjiguire mũtige kuma Kirete. Atĩrĩrĩ athuri aya. Kaba mũngĩanjiguire mwage kuma Kirete. Athuri aya.
Mũngĩekire ũguo mũtingĩonete maũndũ maya ma kũmwĩhia na magũtũma indo cianyu ciũre no rĩu ndamũthaitha ndanyitĩrĩra hau pastor kũrĩa andũ maikĩtie indo ciao iria-inĩ nĩ ũndũ wa kĩhuhũkanio warakarire ũgĩikia moko warakarire ũgĩkua ngoro ũgĩikĩria nginya Ngai moko mutumia waku guo mwekanĩte nake ti ũndũ mũiganu gũtigana aca lakini ulikasirika ũgĩikia indo iria-inĩ tondũ akahuhũkanio kanini hatiarĩ gĩtũmi gĩaku kuma kwa mũthuri guo kau kana kahuhũkanio kanini ũngĩahandorire no nĩ wakua ngoro waikirie rũĩ indo nyingĩ cianyu iria-inĩ rĩrĩa waikirie ta imagine waciarire kana kamwe kĩaga kangĩ ũgĩthiĩ thibitarĩ rĩmwe ũkĩrwo wĩke ultrasound wekwo ũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ thiĩ nyue ndawa ici na ici rĩrĩa wonire nĩ ndawa cia mĩeri 2 ũkĩnyua thikũ 10 ũgĩte ndikonyua rĩngĩ ndawa iria-inĩ na ndagĩtarĩ nĩ oya gĩkwĩra ũguo ũkĩrĩ na mwana if you listened tiga waikiri iria-inĩ kũrĩ andũ twĩna wa haraka mũno gũkua ngoro na rua na gũikia moko nginya ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩrĩ wĩna yĩtĩtagwo ta ici cimbaka gũkũ thyroid na nyamũ ĩno nĩgetha ĩgathira nĩ ũkũnyua ndawa wanyua mweri ũmwe ũkĩhutagia akinya mweri na kiumia ndikanyua rĩngĩ rĩu rĩ ũngĩahonire tene ungepona why ntarĩ kwanja haha kĩrĩ na roho ũcio mũno wandũ gũikia moko haha gũikia moko kũrakara na rua why wageririo rĩmwe atĩrĩrĩ githĩ mũndũ akinyaga form 4 akona ndaneka gagacoka 3 come on let's talk ugacoka form K ukarutia nditi mĩaka ĩngĩ igana why give up na warĩ na chance cia gwĩka wega ndogerie rĩngĩ na rĩngĩ mũthamaki wa America ndiũĩ nĩ ũrĩkũ ndiũĩ rĩtwa I think ni Abraham Lincoln if I'm wrong muni correct arũgamire gĩtĩ kĩa president maita 10 na mau 16 times ni Abraham Lincoln I think so no not Reagan I think Abraham Lincoln arũgamire 16 times ta imagine nginya ciana ciaku to cikĩmake na mutumia baba nginya makuria baba no ũrarũgama rĩngĩ magaterera mĩaka 4 gathira makuria muthe nginya ciana ikagimara na wanjitie kũrũgama wa mwaka mwana agarĩkia cukuru nginya hũragĩra nyina mam nĩ ũraigua baba tararũgama mana akora ithe no ararũgama at the dead of the day no anyitire Biblia na akiuga nitakuwa mwaminifu kwa mujibu wa katiba iliyowekwa akioya vows cia presidency ageretie 16 times don't give up tiga gũikia iria-inĩ mĩrigo yaku tiga gũikia cioneki iria-inĩ ona kwagĩa nduma try again tiga gũthiĩ ũiganĩre na riboti ya ndagĩtarĩ ũmwe enda kwa mũingine ndagĩtarĩ kwĩra ndũciaraga ndũngĩciara mwĩrĩ no njiare thiĩ ũrore ũngĩ mũtumia mwangorire ngĩhunjia crusade ngĩmũhoera ngĩmũra kwarĩ kwa njeri ũyũ mwĩmuto ngĩmũra we mwaka ũngĩhinda ta rĩrĩ ũgakorwo kuĩte kana gakairĩtu akĩnjĩra akĩnyita gũtũ-inĩ ũguo akĩheherera pastor ndingĩciara niĩ ndirĩ fallopian tube ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrenda tube kana mwana akĩnjĩra mwana ngĩmũra basi mwaka ũngĩ ũgakorwo na kana gakaire ngĩrĩra microphone ngĩmũra thiĩ nduka ĩrĩa ũgũre nguo cia mwana no ũgũre cia kairĩtu agĩcoka harĩ niĩ rĩngĩ akĩnjĩra nyendaga kahĩ ngĩmũra njugire nĩ njugire ndingĩcokera ũguo njugi na mwaka ũcio ũgĩkinya kairĩtu kau nĩ gaciarirwo o ihinda rĩrĩa ndamwĩrire bata nĩ kwaga gũkua ngoro na kũragwo ngoro nĩ mawoni ma andũ ndĩmwĩraga ũhoro ngamũra mũtumia ũmwe aringaringire mũrango kũrĩa twakomete twĩna mapasta mangĩ merĩ akĩringaringa mũrango kĩroko gĩa tene 6 ndahingũra tondũ nĩ ndakomete metha-inĩ ciangĩ marĩ ũrĩrĩ na thĩinĩ ndahingũra mũrango ũguo njĩrire pastor he mwana kĩũria mwathani Ngai ngĩmũria atĩ wauga atĩa akĩnjĩra niĩ ndĩrenda he mwana tondũ hetwo nginya mweri wa 10 gũkũ my mother-in-law ndarĩ mwana wakwa mũthuri wakwa mweri wa 10 itarĩ na mwana njehere gũkũ na thiĩ ngĩmũria no hikĩte mĩaka igana 15 mũciĩ ũyũ na ndirĩ ndagĩa mwana ngĩmũria ũkwenda atĩa ũhe mwana rĩu na ndiuma haha mũndũ wa Ngai
tahete mwana ngemura thie nyumba oruge ondehere ndi irio rero cine rwa tene agithi nyumba akiruga matumbi na iria na pancakes agiturehera ngaya matumbi ngiria aikaire hau pastor cia ngitore no tukiria ndarikia ngimwira ihinda ta riri mwaka uyu ungi ugakona kana gaka iritu akinjira atiriri nyendaga kahi ngimura ehe njugire ni njugire ndimenyaga niki atumia mendeire tuhi agacaga kiroga akiuma kiroga murango-ini akinjira ndukuhoera ona ndukunjigagirira moko ngimwira ca uhoro ucio ni wathi orirarehe irio ndaria uhoro ucio waku ni wathira no ni ukongithia kana. I am telling you ko wa Kenya haha Daniel Mokorino na warea mamwire twacokire hau thutha wa miaka 4 kuhunja crusade ngerogamio ngeithia kana kau kairetu kau gakira njukwa iguru kenja no mwana uria waririe horo wake urakua niki ngoro ati thutha wa guikara ihinda inene kirigiriro gitu kiria twareketo twago kahonoka gigithira to ni hikite miaka 20 ndingiciara tondu kibande giako kirugo ndaciare 1970 nie na mbia ne tuorano to ni ndirarengirwo kuguru riu nie ni horo wakwa no wathira ndirareire hende mwe ndirare nja ya bururi wiki ino mahenya handu TV-ini mandu matari maguru mena tukari maikagio oguo na mundu akainukia thahabu ya bururi wao ane moko tu. There is an opportunity for everyone. Yes. I say there is an opportunity for everyone. He mundu waigua gana hinya umuthi hanini. He mundu waigua rioka ngoro. He mundu rarioka. Yes. Be of good cheer. Aterere. Ni ore wainuka gwaku muci ugakora tari hindi uroria nyumba ukombore. Aici magutharikeire. Magakua kila kindu. Ndainukire gwakwa rindi mwe ndaikaraga hatana cia chini. Nyumete town ngioka ngikia murango ugithii uguo. Ngiuria kaite kuhingite. Ni hingire. Jona ndina Safina nguikagia ate uguo na haha tuikagia guo korungu. Nguikia guo koguo murango ugithi. Ngeingira nyumba. Gutiari radio, gutiari TV. Gutiari ite. Gutiari meko. Gutiari kanyamu gothe valuable na deki video deck. Dari kanama indo icio ndacionete na ruo ruhana atia ngirugama uguo kwirorera nyumba iyo ni ndakoretwo hindi ndanjia kuhana ta ngugia kindu ta kiu tondu Pastor James ni okaga gwakwa magaikarira kiriti kiria na indo icio ni ciathie na indo icio ni cia ta njira ngoro yaku icokaga ha ngigacebu ringi ngigagure ngi tiri mundu uri waiyo ethi guku ti mundu uri wathambio reke nyone naguo kundi ikono ningi nyamaraga uguo ni mwikangitwo tundu and you start again. Ndamuikeria roho wa go start again ucio niguo ndamuikeria muiyure inyothe na mwokira haha muthe mukiinuka muinuke ta imwana iciru cia matuko maya cietagwa mayo uyu itoe niki kimaikagia iguru uguo magithi uguo ya aje iguthi uguo riu na inyu muihuritie tondu fana ndirenda muthi muinuke mwena mawuwo nginya ya kuruka na nginya mawuwo ya ku dance muthie mwike maundu maria mothe. Oh yes. Iorwaine ni hinya iorwai yes iorwai ni hinya mwa bieriki diwaji eriki iorwo ne mayo iorwo ne mawo yewe kama odoriki basta mama mudogo to masharia kwa bio to thire ti issue ni to tigukana na yuha muji gwithie tenu dosi ta video rathira so wa urisha wawe muthiru. Can I tell you something? Gotire kindu kiruta kuhengwo ni Ngai na ndimwira haha ndagika imwe kaira ndikie mandiko Johana mubatithania mandiko mauga ni fikura mathayo thini wa ndothe mana cioro ni aka including Elijah, including Musa, including Hagai, including Enoko aria mabatire na mwiri, including Adamu andothe mana cioro ni aka. I mean Ibrahimu ti Adamu ucio ndaciarirwo mundu wothe wana cioro ni mundu muka ati thini wa ndo acio the history including JJ gotire mundu munene ukira Johana. He was the greatest
among all. Not a Johanna. Hanini to tomorrow. Hani. He was a very discouraged man. Very discouraged man. Anyita mwathani afatithia. Akimufatidia wanati oguo. Atana kinya hare we amuoneire hanene. Akiuga onei. Ona tiho mabanetie nda. Enda ya Elizabeth na to enda ya Maria. Manyina matungana. Jesu akiruga. Johana akiruga. Menda makigeithania. Agicoka akimuona agiuke wero-ini. Akianirira kiugo nei. Gatoromeka Ngai. Karaga kuwa mehia makirinde. Jesu agiuka agikinya hariwe. Akinya hariwe akimura ndingikubatithia. Ndiagirwo kuhutia irato ciaku we munene kungira. Mwathani akimuthaitha akimwira ni wega gwikaga mara mothe merekanire na uthingu. Agitonya nake Jorodani. Amuikia maĩ-ini uguo. Mugambo kiuma iguru. Ukiguru rikihinguka. Roho wa Ngai agikuruka ta ndutura. Ukakioba iguru riake. Mugambo kiuga atiriri. O niwe muru wakwa ũrĩa nyenda muno. Muiguagei. Johana akiguaga. Magitigana na Mwathani. Mwathani aumĩra rũĩ. Shaitani akimuoya. Akiona ni Roho Mutheru. Kimuneana gwĩ Shaitani. Thikũ 40 werũ-ini. Johana oyo cio nu. One day Johana akinyitwo. Muthenya ũrĩa anyitirwo agĩtuĩka discouraged. One, to Jesu ndanoka kumurora. Thero. Hai kama thafu mundu ndokaga. Mundu ndarehe na iria. Mundu ndarehe mugate. Ta imagine Johana ekorokoro-ini we mwene akidoubt Mwathani. Discouragement itumaga doubt Ngai waku. Oh my. Ndiye kana ndiramuteithio muthe kana. Oh my. Ni murateithio am I saying anything? Ririo gatuika discouraged udautaga nginya honokio. Na reke ngimwire haha Tiriza niho mundu athiagira kwago. Haha Dorokasi niho mundu onagira sponsor. Haha niho mundu ethagira kila kindu. Ati riu nduri irio utangiria bata ni hiu. Anake haha niho mundu Kamau atigaga utungata ukoya mushinga. Wetagirira thuri makeinuka. Ma ongikona andu na rekei munjigue. Ni ndikona oru na mundu. Na ni ndire judgment. Ni mwe atiringa heana. Na ni ndigaikarira gite kia Murungu. No ni ne njugaga undu umwe. Ni ngikuona handu ni ndingiaria. Tondu yo ikirio hau niki. Sijui nini likusukuma hapo. Hihi he maundu matatu. Hihi ni Saitani ugutwarire wero-ini. We wero-ini ukigerio. Number 2, no kone Ngai ukuhithire Misiri. Tondu na Jesu aciarwo ahithirwo ku. Na Misiri ni gwa Ithiramu. Na Maria gairo cia Ithiramu. Na magongona ma Ithiramu. No ni muhonokia. Na ni Kristo ari agairio cia Ithiramu. Maica ma Ithiramu. Mahoya ma Ithiramu. Na kundu kone ni kwa mehianano. Rĩrĩa igua Musa akĩrwo atĩ arĩ na ũgĩ watho wa Misiri. Ndwarĩ ũgĩ ũngĩ nĩ wogo. They are trained about sorcery and divination. Nikio nginya Ngai ndangĩahũthĩrire kĩndũ kĩngĩ na Musa tiga kĩama kĩogo. Gũithia mũteithio tuĩke nyoka. Na mĩkwanjũ ĩno ũrona ĩno mĩingĩ yayo kona yũndũ. Nĩndĩmuonia maũndũ gũkũ. No mwene ndoĩ. Aragũithia thĩ ũgatuĩka yo. Oyo ũgatuĩka mũtĩ. Tondũ ahithĩtwo kũ. Musa ti Misiri. Musa ni Mũhibirania. Niki areka Misiri. Koguo ningĩkuona mbere ya njaria ciaku. Ndiũĩ kana Ngai ũkũhithĩte kũu. Rahabu arĩ mũmaraya. Pio ũĩkaine nginya nĩ DO. Ũĩkaine nginya nĩ DC. Rahabu arĩ mũmaraya warĩ na marũa nginya ma NTSA. Mũmaraya na marũa nginya ma Kenha. Nĩ ũndũ wa parking hau hakenja gũkinya pavement. Na nĩkuo mũrĩithi na Pastor Saa athigani Ngai atwara amahitha kuo. Mũndũ ũngĩkora mũrĩithi kwa Rahabu nĩ arĩ ũrĩa wothe angĩenda. No nĩ Ngai ũhithĩte mũrĩithi kwa Rahabu. Ngai no mũrĩithi. Atirĩrĩ pastor. Andũ aya nĩ athigani na moka kwĩgwatĩra itũra. Mangĩathire gwa cibũ no kũmanyitithia. Mangĩathire kwa OCS no rithathi. Mangĩathire kwa Kirodi no kwanĩrĩra. Mangĩathire kwa Debora no gũthiomererwo.
kwa madiboras masande na masandurure